uri mwega murimi kahinda kangĩ twara thimũ nigetha tũgĩe na kamweke ga gũthoma maũndũ marĩa megiĩ ũrĩmi mũkinyaniru makĩria mũno tũrongoreirie kũrora mĩtaratara ĩrĩa mĩega ya ũrĩmi ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nigetha tũgĩe na ũrĩmi ũrĩ na umithio. Tabarĩra ya Kilimo Plus ĩthugundĩtwo na ĩkaharĩrĩrio nigetha ĩrongorerie maũndũ marĩa mũrĩmi ũkoretwo ũgĩtwandĩkĩra marĩa ũngĩenda gũthoma hamwe na ithuĩ. Ni wega mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kilimo Plus. Muthenya wa mũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ waru tũrĩ na mũgeni witũ ũtũcereire gũkũ kwa Utugi Television na tumuita Mwangi wa Ndĩritũ na nĩ mwandĩki wa mabuku, nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi na arĩ gũkũ nigetha atũthomithie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru. Karibu sana Bwana Ndĩritũ. Habari ya kwenyu? Ni kwega gũtirĩ na ũru. Gũtirĩ na gathĩna. Nĩ ona mũrĩmi ona enda kwendia harĩ ũrĩ. Nĩ twageithĩka. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa tũroiga tũkwenda gũkorwo atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũiganĩtie irio. Very good. Na tũtingĩigania irio tũngĩkorwo tũtikũruta wĩra na njĩra iria ciagĩrĩire na tũkorwo na maciaro ma igũrũ nigetha gũtigatuĩke atĩ mũndũ aruta wĩra no ndarona umithio. Very well. Ũguo tũkwenda mũndũ akarimaga wĩna rĩciria rĩa gũkorwo atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkũhe mbeca na ũkũrũgamĩrĩre mahũthĩro maku mothe. Mũrĩmi nĩ njũĩ nĩ wetereire mũno kũmenya ũhoro wĩgiĩ waru, no nyende tũnyitane moko twambe twĩyũrie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩmi wa waru tũkinyĩtie ha. Bwana Ndĩritũ, ũkoretwo thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi gwa kahinda kanene na nĩ ũkoretwo ũgĩcera mĩgũnda ya arĩmi, ũgathiĩ mĩcemanio ya stakeholders, ũgathiĩ nginya icorero rĩa mathabu ma ũrĩmi wa waru na indo ingĩ iria tũrĩmaga. Tareke tũmenye ũhoro wĩgiĩ waru tũkinyĩtie kũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu no wetagĩra tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩega tondũ Kenya harĩ indo iria irĩagwo mũno indo igĩrĩ. Mbembe nĩcio irĩagwo mũno gũtuĩka harĩ o Mũkenya wothe ũrĩaga ikũnia rĩmwe rĩa mbembe harĩ mwaka. Nacio waru ũrĩaga ikũnia rĩmwe na nuthu cingĩtarwo waru iria ciothe irĩagwo bũrũri-inĩ. Ũgakora rĩu kũu no tugire ta kũrĩagwo kuma ngonia milioni 30 cia waru mwaka-inĩ ũmwe Kenya. Ngonia? Milioni 30. Milioni 30. Icio nĩ ta kilo cigana? Rĩu ũngĩoya ngonia ĩmwe ĩrĩa kilo 150 ũraria ũhoro wa around 4.5 billion kilos. Icio nĩ kilo nyingĩ. No rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ tũtiiganagia waru iria tũkoragwo tũkĩbatara tondũ nginya ona ingĩ nyingĩ mũno nĩ ciumaga Uganda, ingĩ igauma kũrĩa Tanzania na iria ingĩ nyingĩ mũno cigoka cirĩ maratathi-inĩ iria cikoragwo ci mũthemba-inĩ wa crips na mĩthemba ĩyo ĩngĩ. Na nginya ona rĩu kũrĩ andũ angĩ maugaga ta rĩu mĩkawa ĩno mĩnene nĩguo angĩ mareta steers maugaga atĩ waru cia Kenya ti thaka, kwa maugaga atĩ marenda ona kũrehe rĩu waru cia kuma na nja ciĩhĩu magũka cirĩ hehie cigoka rĩu kũrugĩrwo gũkũ. Very good. Tũtanamba gũthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ waru nĩ wega nyambe na nĩkĩo ndoka na laptop kana computer ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa ũkoretwo akĩrorera Utugi Television na nĩ akoretwo agĩtũma SMS na tũtikoretwo tũgĩcirora, especially SMS iria itũmĩtwo nĩ ũndũ wa tabarĩra iria tũkoretwo tũrĩ nacio nawe. Nĩ twĩkĩte program ya mbembe, tugathondeka program ya foda, tugathondeka program ya nyanya na tugathondeka program ya Desmodium ngũcia nĩyo ndagweta ya foda. Na he hĩndĩ tworirie mwĩroreri witũ no ũrĩa ũrakorwo akĩrũmĩrĩra tabarĩra ĩno atũteithie kũmenya Desmodium ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Na hena mũthuri ũndũmĩire SMS aretwo Njerũ Kagondu arĩ kũrĩa Mai Mahiũ aroiga Desmodium ĩtagwo thũri na Gĩkũyũ thũri nĩ thuri thũri thũri rĩu Gĩkũyũ-inĩ ndagĩkĩrĩte tũng'eng'eri tũrĩa nĩ thũri. Thank you very much Njerũ Kagondu from Mai Mahiũ. Heno ngĩroiga hi Kilimo Plus Utugi TV nĩ mũtũkenetie mũno nĩ tabarĩra cianyu tũtarĩrie ũrĩa mũndũ angĩhanda minji njĩtagwo Kĩmani ndĩ Kĩnũngi. Ũcio nĩ wa Kĩnũngi arenda tũmũthondekere ũhoro wĩgiĩ minji. Thank you. Hi Utugi, tuletee mambo ya ufugaji wa kuku za kienyeji. Niko mahali naweza kufuga kuku kama 100. Kipindi chenyu kinatuelimisha sana. Thank you. Namba yaku ĩrĩkĩte na 028 na ndũnanjĩra wĩtagwo atĩa.
Heo Gerega, mimi nabarikiwa sana na hii television ya Utugi. God bless you. Namba yako irikite na 757 mwisho. Heno gyo tutumire SMS yako ya thamaki. Na no igani ati no gucia renda thoko ya thamaki. Ndĩrenda gũcaria SMS iria iringaine na tabarĩra iria tũkoretwo tũrĩ nayo. Hena mũndũ oiga, please twĩre kũrĩa ingĩgũra mbegũ cia Desmodium ndĩ mwena wa Murang'a County Gatanga. Mbegũ cia Desmodium nĩ irendekana. Thank you. Hena mũndũ wĩrũirwo aroiga, please cokera i program ya ũrĩmi wa mbembe makĩria mũno iria ikũraga kũndũ kũrĩa dry ta gũkũ Rũirũ gwa Gĩtambaya gĩtagwo nyina wa Hana. Koguo ni ngwiciria no uranyita SMS icio. Nataka hiyo mbegu ya Desmodium nitaipata wapi nikiwa Machakos town? Ni ukorona kambuni citiganite thĩinĩ wa bũrũri iria ihetwo rũtha rwa gũkorwo cikĩendia mbegu iria thuthurie, na nicio iria ikoragwo ciĩtũkĩtio nĩ andũ arĩa metagwo KEPHIS, na kaingĩ nĩ ũkoraga mandĩkĩte ibao cia kambuni iria irendia mbegu na nduka icio ciao. Kũndũ kũingĩ nĩ ũkora ta kĩbao gĩa Kenya Seed, acio nĩo mendagia mbembe na no mendagia thũri kana Desmodium na mbegu ingĩ cia mĩthemba ĩngĩ ya mĩthemba ya irio iria ciothe tũkũragia. Thank you very much. Ni ũndũ wa SMS yaku ni tũrathiĩ na mbere na gũcithoma. Kilimo na faida, kipindi chenu ni kinaelimisha sana. Namba yako irikite na 867 mwisho. Thank you very much. Na ndunajira wita gwatano heno ngĩretwo Rose. Kilimo Plus, niĩ ndĩrenda kũmenya kĩrĩa kĩngĩtũma ng'ombe yakwa yarĩa macica ĩremwo nĩ kũruta iria wega. Njagĩrĩirwo nĩ gweterera mathaa maigana kuma yarĩa macica igatuĩka nĩ ngũkama. Rose, namba yake ĩrikĩte na 580. Rĩu macica nĩ concentrate, na indo imwe cia concentrate nĩ ciendaga cigakorwo cirĩkĩtie process ta rĩu ya fermentation. Kwa ũngĩenda ũhoro wa macica wega nĩgetha makorwo magĩthĩĩka na iruga harĩ ng'ombe, nĩ wega ũkamatukania na indo ingĩ ta nyeki nyũmũ kana ta thara, nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩgakoragwo nĩ yagĩa na roughage kana nĩ yagĩa na space ya gũkorwo kwĩna rĩera hĩndĩ ĩrĩa ĩrathĩa irio icio. No ta ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩte nyama na ngima ũtarĩ na mboga, nĩ ũkoraga nĩ ũrathĩnĩka, no wongerera mboga mwĩrĩ waku ũgakora nĩ ũraruta wĩra wega. Kuona ng'ombe nĩ yendaga indo icio nĩgetha ĩgateithĩka kũhota gũthĩa wega. Koguo Rose agĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra macica nĩatukania na kĩndũ kĩngĩ. Thank you Rose nĩ ũndũ wa SMS yaku. Hena SMS haha ya mwanya mũno ndĩrenda gũthoma. Yumĩte kũrĩ mũndũ ũretwo Musheke. Musheke namba yaku ĩrĩkĩte na 181 mwisho. Utugi TV inabamba sana. Kilimo Plus hoye. Ũgĩ wa macini ici nĩ ndeto njega, ndaregete gũcigua tene nĩkĩ. Ondo na ihinda rĩaguo Musheke. Hena mũthuri ũngĩ haha ngwĩciria nĩ nguonete SMS yake nĩyo ndĩracaria. Ekũnjĩrĩte nĩ arenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ. Yes. Ndĩna nyanya eka 2 na eka 1 ĩracura 1 ndinacura. Nĩkĩ itaneka harĩ eka ĩyo 1? Maũndũ ma nyanya gũcura kana etagwo ndobi. Kũhĩa nĩ mbaa. Thank you. Makoragwo marĩ maũndũ marĩa matatũ twaririe ũhoro wamo. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrahũra maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho ta rĩu ũkahũra hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ atĩ ũbatiĩ kũhũra maĩ maku harĩ nyanya rũcinĩ, gũkinya thaa 8 wakorwo kwaniara na tĩri ũgakorwo wĩna ũrugarĩ hanini. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ no ũkorwo mũndũ ũrĩa wakũhũrĩire ndawa ndarutire wĩra mwega, tondũ no ũkorwo kũrĩ ona ndawa yaku irĩ ĩmwe. Rĩu nĩ ũbatiĩ gũkoragwo ũkĩmũtukanĩria we mwenyewe harĩ ndiramu ĩmwe, agathiaga agakoroga tu agathiĩ na mbere na kũhũra. No amũtigĩra na kilo 2, kilo 1 nĩyo kũhũrwo, kilo 1 rĩmwe nĩ yonaga bara ĩngĩ. Thank you very much. Joyfrey kutoka Joro Nakuru. Jareta Nairobi Gona Utugi Television mugakinya gwitũ Nakuru rĩ nĩgetha tũteithĩke ta arĩmi arĩa angĩ. Thank you my brother from Joro. Tuhoere Ngai nĩ tũgũkinya na ihenya. Thank you. Niĩ ndĩ Jane ndĩ Dadora thakira gĩcũrĩ by Mil Kajabi. Ndagĩkena tũtingĩhota gũgũthakĩra rwĩmbo rũu no nĩ ngwĩhoka nĩ gũikara thĩinĩ wa Utugi Television nĩgetha tũikare tũgĩgũthakagĩra. Jerry Kuma Gong namba yaku ĩrĩkĩte na 489 mwisho. Thank you very much nĩ tũnyitĩte SMS yaku. Na hene ngĩ ya Mama Ann wa Murera Kware. Gathoni witũ Ngai witũ aragũtũmire nĩgetha tũteithĩke. Ndĩrahunjia ngumo ya Utugi kũrĩ arata akwa othe tũteithĩke hamwe. Rĩu tũgũcoka mashinani tũkarime.
Ngai aturie Utugi Television kiu ni kirathimo na niho tukomba kurugamira horo wigi SMS. Thank you very much nyina wa Ann kuma Kware Ruiru. Thank you na Ngai witu akurathime. Eke tucokererie hari tabarira itu ya muthenya wa umuthi. SMS iro ngituma nigetho nawe utume SMS tumithome na urie kiuria kuri Mwangi wa Nderitu ni 22294 22294 na SMS iyo iraikara igiukaga thini wa television yaku nigetha igukinyire na njira iria igwete. Tabarira ni ya Kilimo Plus nituracokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu muno. Oro ringi ni ndakunyita ugendi thiini wa tabarira ya Kilimo Plus nigetha tuthii na mbere na kurima urimi mukinyaniru. Mwangi wa Nderitu ari haha nigetha abe atutware thiini wa urimi wa waru. Bwana Nderitu ni twirire turimaga kilo cigana cia waru thiini wa mwaka na turiaga cigana. No ri undu uri ukoragwo wa kumakania muno. Waru ti mumera wa guthuthurwo. Waru ni mumera wa umire mabũrũri ma nanja ugereho gũkũ gwitũ, na ũndũ ũrĩa kumakania nĩ atĩ andũ amwe nĩ maiguaga atĩ Amerika rũrĩrĩ rũrĩa ũkoragwo kuo mũthĩ ti ruo rwarĩ kuo mbere, tondũ kũrĩa bũrũri wa Ngeretha kũrĩa mwena wa rũgongo gwĩtagwo Ireland nĩ kwagĩire na ng'aragu nene mũno tondũ nĩ mamenyerete gũtũmĩra waru mũno, ikinina waru ciothe makĩaga gĩa kũrĩa. Nĩo mahamĩire amwe aingĩ mũno mwena wa Amerika tondũ kũu nĩkuo rĩu gwakĩrĩ na waria wa kũhota kũrĩma indo ingĩ. Rĩu ũguo rĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ andũ mangĩaga kũmenyerera waru wega nĩtũkũhũta. Na nĩkĩo andũ marendwo mathome wega nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩma waru waku ũkamenya to wika ũrarĩa, ũrahe nginya bũrũri kũndũ kũingĩ mũno, na andũ acio mangĩaga irio ũtungata ũrĩa ũhetwo wa kũmahe irio nĩ ũraremwo, nĩguo na ti wega. Thank you. Mũrĩmi nĩ njũĩ no wende kũmenya ndeto ĩgiĩ waru makĩria mũno mĩthemba ĩrĩa ĩkoragwo kũ thĩinĩ wa Kenya. Ndĩracerete mwena wa Ndeia Gesha harĩa hetagwo hakuhĩ na St Paul's University. Mwena wa kuo mũtho hena mũrĩmi ũrĩmĩte waru hau mũno. Ona mwena wore kũrĩa mũrĩmi ũrĩa kũrĩa arĩmi marĩmĩte waru biũ. Na nĩ waru ũragegia andũ tondũ nĩ waru mũtungu o torĩa tũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera. No tutanamba gũthiĩ mũgũnda-rĩ, reke twambe tumenye nĩ mĩthemba igana ya waru tũkoragwo twĩ nayo gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ a Meru nĩ makoragwo na waru twĩtaga wa Meru, andũ a Naivasha na mwena wa Naikuru kũrĩ waru metaga waru wa Cangi. Na nĩ kũrĩ ũngĩ twahandaga tene itakĩũĩ kana no ũtũraga. Nĩ waru mĩthemba igana tũkoragwo nacio. Rĩu waru nĩ mĩthemba mĩingĩ na no ĩgũthiĩ na mbere na kũrutwo mĩthemba mĩingĩ makĩria. Tondũ kĩndũ kĩrĩa hathiaga na mbere nĩ atĩ ũthuthuria no ũrekwo, na andũ aya magwĩtwo KARI na harĩa angĩ metagwo International Potato Center ona no marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria na maranyitanire moko hamwe nĩgetha mahote kũrutithia waru cia gũkorwo igĩciara mũno gũkũ gwitũ, nĩ tondũ Kenya nĩ ĩkoragwo na baida ĩmwe. Tĩri witũ nĩ mwega wa gũkũria waru na kũrĩ na rĩera rĩtĩkĩrĩte rĩa gũkũria waru wega makĩria, tondũ kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa we mũrĩmi ũrenda kũrĩma waru nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩ waru harĩ rĩera rĩrĩa rĩtũmaga ĩkahota gwĩkĩra waru icio ciayo kana ngwacĩ icio ciayo. Rĩera rĩrĩa hwaĩ-inĩ nĩ kũraheha na mũthenya gũgakorwo kwĩna ũrugarĩ, no kũngĩkorwo nĩ kũndũ mũthenya no ũtukũ kwĩna ũrugarĩ mũno, waru rĩmwe nĩ ĩremagwo nĩ gwĩkĩra ngwacĩ icio ciayo. Nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũkorwo wĩ rĩera-inĩ rĩu, na nĩkĩo wonaga ta rĩu kũrĩa irĩma-inĩ andũ aingĩ nĩ mendete kũrĩma waru mũno, tondũ kaingĩ mũthenya gũkorwo kwĩna ũrugarĩ, ũtukũ gũkaheha. Mathaa macio ma ũtukũ nĩrĩo waru ĩkĩraga ngwacĩ icio ciayo. Hĩndĩ ĩno gwĩ kũhehu. Hĩndĩ ĩno rĩu harĩ ũhehu na harĩ mbaa. Rĩu kwendagwo hĩndĩ ĩrĩa gũtaragĩa mbaa ĩrĩa nyingĩ mũno, tondũ ta rĩu tofauti ya gũtuĩka nĩ kwaheha na mbaa nĩ gũkorwo atĩ ta rĩu kũrĩ hĩndĩ ũiguaga mũthenya kwĩna kĩũrugarĩ kĩega, hwaĩ-inĩ kaheho kega gatarĩ kanene, no kũrĩ hĩndĩ ũiguaga hwaĩ-inĩ gwakinya nĩ kũganda kwaganda. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwaganda ũkamenya rĩu heho nĩ yakĩra. Rĩu waru ũrĩa tũrahanda Kenya nĩ mĩhĩrĩga igana. Rĩu mĩthemba nĩ mĩingĩ tondũ nginya nĩ iria ndune ciĩtagwo ngorobu. Cia ngorobu. No iria ingĩ ciĩtagwo Dashroji Bean iria cia papo. Nĩ harĩ nginya ici ingĩ ciĩtagwo Big Rice ciendaretwo nĩ ahĩndĩ tũtũ nini. Na rĩu harĩ Cangi na harĩ nginya ĩno ĩgwĩtwo Tikoni na Meru. Na Arika. Arika nĩ ĩrĩkũ? Kwĩna Arika. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩhekĩtwo nĩ atĩ marĩtwo ũkoraga
kuringana na area ĩrĩa andũ mararĩma kũrĩ andũ kuringana tuge na gĩcagi kĩao kana na district yao na rũrĩmĩ rwao harĩ rũrĩmĩ rũrĩa marenda gwĩta waru nigetha makahota kũmĩtũmĩra ĩrĩ ta njĩra ya kũmĩendia mũno. Rĩu thĩna tũkoragwo naguo mũnene rĩ, nĩ niĩ ndathiĩ Naivasha ndakora waru ya Cangi kũu nĩkuo ĩraciara mũno, ngoya waru ĩyo ngatwara Murang'a. Exactly. Na rĩngĩ Murang'a rĩ ndĩkĩra ũrĩa ĩkagĩra ĩ Naivasha. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ expert tũngĩhoka atĩ no matwĩre region ĩno waru ĩyo ĩtagwo Tigoni nĩyo njega, region ĩno ĩngĩ waru ĩyo ĩtagwo Cangi nĩyo njega, kana harĩ kũndũ tũngĩ direct mũrĩmi athiĩ nigetha erorere matĩri ma mĩhĩrĩga ya tĩri na mĩhĩrĩga ya waru ici aringithanie nigetha acagũre waru ya kwao. No wega mũno nĩ kũria kĩũria kĩu tondũ harĩ andũ arĩa magwĩtwo Kari kũrĩa mwena wa Njororoko kũrĩa mwena wa Nyandarua kũu nĩkuo kwĩna ũthuthuria wa waru harĩa mararutithania wĩra na andũ acio magwĩtwo International Potato Research na nĩ mararuta wĩra mwega. Ona haha Kiambu hau hakuhĩ na hau kuga nĩ harĩ na kũndũ kwarĩ gwa Kari mũgũnda mũnene mũno. Ona no hetanagio na research. No rĩu andũ magwĩtaga kwa waru. Kũu kwa waru no rĩu mĩgũnda nĩ yakĩgaĩirwo nĩ ene Kenya. Ũguo rĩu tũtingĩaria mũno ũhoro wa kũu. No kũu wĩra waku warĩ waru iria ciarutwo kũrĩa ũthuthuria-inĩ cigathimwo nĩgetha ikaruta wĩra mwega. No thiri ĩrĩa ya mbere ĩrĩa ĩho nĩ atĩ waru wenda waru mwega ndũgatuĩke atĩ wa mbere nĩ tũbiri tũrĩa twatigara atĩ harĩ irio kũgethaga atĩ nĩcio ũraiga cirĩ mbegũ kana ũgathiĩ atĩ kwa neighbor yaku ũgakora atĩ nĩ ararĩ na waru akwenderia. Aca, thiri ĩrĩa njega nĩ ũgakorwo na mbegũ njega cia waru, mbegũ thuthurie, na nĩcio ũiguaga ta rĩu nĩ ciendagio nĩ andũ a Kari ta kũu Njororoko nĩ ũgũkora ta rĩu ona harĩa Nanyuki harĩa wahĩtũka hauti mao harĩ Kisima Farm ona nĩ mendagia waru icio na Jabi-inĩ gũkũ ATC rĩ ona nĩ makorwo na mbegũ icio. Gũciarithania maciarithanagia waru magacagũra mbegũ iria mekwenderia arĩmi. No gwĩciria ona mũrĩmi ũmwe wao rĩ mid-radio na thaa ici ko matigũta ikinya marenda makorwo magĩciarithanĩria arĩmi waru marĩ hau Jabi-inĩ makamahe mbegũ iria njega. Ndĩ mũrĩmi ũmwe warĩa marerorera na mararũmĩrĩra tabarĩra ĩno rĩ tũtikoretwo twĩna kũmenyithio mũno ũhoro wa waru tũrĩa tũmenyithagio ũhoro wa mbembe. Gwĩciria kambuni ĩciendagia mbegũ rĩ ciatindĩkire mũno ũhoro wĩgiĩ kũthing'ĩrĩria mũrĩmi agũre mbembe cia bagiti iria certified, agũre indo ta minji iria certified, meloni na indo iria ingĩ. No ũhoro wa waru bado mũrĩmi no aracoka ikũmbĩ. Ndĩ ũmwe wao niĩ kaingĩ ndigwĩciria ona reke ngwĩre ũhoro wa ma ndigwĩciria nĩ ndathiĩ thoko ya kũgũra mbegũ cia waru. Tũthiaga tũkagũra ndoo ya waru tũkaruga iria ndungu iria ironekana nĩ biribiri nĩcio tugaga nĩ mbegũ tugacokia mũgũnda namo maciaro rĩ githĩ ndũkĩũĩ. Rĩu no tũroika atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũtekĩte wega ũcio rĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩnaguo mũthĩ wa waru harĩ na mũrimũ ũkoragwo ho ti ũrĩa wa kũhĩa nĩ mbaa wĩtagwo bacterial wilt na gĩthũngũ na kũrĩ andũ mamĩtaga kĩmiri kũrĩ angĩ mawĩtaga gũthingitha marĩtwa macio mothe nĩ ũgũthiĩ ũgakora kũndũ marĩ na marĩtwa marĩa marahe. Ũyũ nĩ mũrimũ ũkoragwo mbegũ-inĩ na rĩu angĩkorwo mbegũ wakua ĩna mũrimũ ũcio nĩ mũru mũno tondũ ũthiaga naguo rĩu nginya ona tĩri waku ũkagĩa na thĩna ũcio. Ndũkorage atĩ ona waru maita marĩa mangĩ ũgũkuhanĩrĩria kũhandanĩra mũrimũ ũcio ũkorwo kuo. Rĩu nĩkĩo rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanjia na mbegũ ĩtarĩ na mũrimũ ũkorwo na baida nene mũno tondũ wanjia na kĩndũ gĩtheru na nginya ona tĩri waku ndũgũthũkia. Na nĩkĩo andũ marendwo mũmenye mũrĩmi wenda kũrĩma wega ũhoro wa waru tũmĩra mbegũ iria thuthurie nĩ tondũ ta rĩu harĩ mũndũ ndatarĩte na akĩmenya wega mũno harĩ tũgũtigĩte ĩtagwo Kenya Baraka. Kenya Baraka akuĩte matherebe matatũ tondũ ciendagio na gakũnia karĩa ga kilo 50. Gakũnia kau ga kilo 50 autire ngũnia 17 cia waru akĩgetha na nĩ gakũnia ga kilo kĩ? Ka kilo 50. No rĩu nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ahanda nginya ikũnia igima rĩrĩa rĩa kilo 100 na ndangĩkinya nginya
nguni ikumi hari eka yake no tugaga no ndo wa mbere uhoro-ini wa mbegu riu ri ta njira atiriri kuri andu mahetwo wira wa ku distribute mbegu ici cia waru kana no uthire migunda yo wa gweta nigetha wigurire waru tondu ngwiciria otoguo ngugweteire tariu ngithie nduka-ini cia Agrovet ikuri andu maguraga mbegu kaingi witie mbegu ya waru ndungimiona niguo wathie thoko kuria tuguraga mbegu cia ona ngari ici cianyu cia kambuni ici ciendagia mbegu iria ciururagia mbegu ungimarugamia umetie mbegu ya waru matire no ni mari na mbembe ni mari na mboco ni mari na indo icio ingi niki kiuru na waru kana hihi no tucoke history-ini ya migunda iria yareirwo ya ADC ndio kwari migunda yetagwo Agricultural Development Corporation ya tuikana ya riria waru ni ndito na nikoro na mai maingi na riu waru akondo guciga handu hena heho na hena uigo fulani kuringana na uria itaririrwo uria ubati kumiga ithiaga na mbere na gute kilo riu iyo wari na kilo 50 wani na thiku inya na kwina urugari ni kilo 30 mundu wakwira ni uramuia nikio riu andu ingi matendaga kwendia mbegu icio cia waru mbegu icio ciendagwo riu akorwo ni wenda ugathiuke wera nigetha ikorwo ni kunyihia uritu ndukuga ati hari mundu ukuyire we ni ugathiuke wera no ukahanda okay tondu no giciga muno no cige hari hatagiriire ona ni kubutha imwe ibuthaga okay riu citihana ta mbegu ici nyumu ndugukota kuiga ihinda inene na ni ukota gukuania nyingi okay riu koguo ni tuge ni kindu gitagwo handle with care and be cautious of losses agikorwo wi mwendia riu kindu na muri andu aria mamenyete kiria mekaga ri aiko wi mwendia wa mbegu na wina andu marenda kuhanda waru wega ri magakuhe order na mundu akariha na wakorwo wi mundu mwihokeku uria mwarikanira muthenya uria ukamarehera icigokorwo rimwe na cina kilo iria mwigwithani cina kilo iria ciumire kuria ithimirwo na mundu akewera ciake agathia kahanda. Thank you. Ni tuguthi na mbere na tabarĩra ĩno ya uhoro wigie ucaguri na uhandi mwega wa mbegu cia waru o hamwe na ubashiriri na ugethi o na wigi no twende ungikorwo wina kiuria o giothe kigie urimi wa waru wanjiririe gutuma SMS na njira ya na ihenya 22294 ĩyo nĩyo SMS na mbere turatumira nigetha tukorwo tukinyita SMS yaku na tuthi na mbere na gukwariria murimi tugithiaga na mbere ndina mabuku mere nyitite haha ndina mabuku maya mere ngwanjiririe na ibuku riri ibuku riri ritagwo Farmers Best Friend ndio na mandikite haha uguo no nitagwo Success in Agriculture. Ibuku riri nirio ngoretwo ngithoma rigie urimi mukinyaniru wa indo ta waru ta icio turaririria muthenya wa umuthi na riandikitwo ni Bwana Mwangi wa Ndiritu na niwe wi guku studio. Ibuku riri ungirora page cia na thiini hena page kuma page 29 guthie nginya page 45 hena uhoro cio mwega muno wigie urimi wa waru na ni ngwihoka ungigura ibuku riri hangikorwo hena kiuria ungikorwo wina kio na tutingihota gugutariria kahoro ria ungienda no uthome ibuku riri volume 1 Success in Agriculture volume 1 riu ni riguteithia kumenya uhoro wigie urimi mukinyaniru wa waru. Mwangi wa Ndiritu ni andikite mabuku maingi ena mabuku maya volume 1 nginya volume 7 eno ni volume 2 na yariti uhoro wigie vegetables iria tugukorwo tugiguthomithia kahinda gatari kuraihu muno otugithiaga na mbere murimi ni wega ngumenyithie ati tabarira ino ithugunditwo na igathuthurio ni aria makoretwo mari ataramu uhoro-ini wigie urimi na ni ngwenda kunyitithanie na sector ino ya urimi na njira ya guthie mugunda-ini uria uhanditwo waru nigetha uthome makiria uria arimi aria angi mareka nigetha magakorwo mari na magetha mega na makumakemia na makumaguna na ni ndu agitumi kiu Bwana Ndiritu ni tukwamba guthie mugunda na tuguthi mugunda nigetha riri maundu macio watutariria ri turore kana uguo niguo arimi mareka kuria mugunda-ini na ni kunjitikiria na gitio kunyite guoko gutware nginya kuria Gesha Limuru itura ria Kabuku tucemane na Bwana Kahare arangenirie muno tondu mugunda wake ni mugunda urarimwo na utaramu wa gikiro kia iguru. Ni arahota kumenya mugunda wina unoru uhana atia ni arahota kumenya ni mbegu iriku yagirirwo ni kuhandwo handu hau ni arahota kumenya ari huhira dawa ya kurwana ari na late bright ni mahinda mariku akahuhira na ni tondu wa maumirira kana maciaro maria ari namo ni ngwenda tutega gutu na tumwirorere
agituthomithia itina riake. Waru mithemba ĩno yerĩ nĩ ĩno tiganu hanini, nĩ gũkorwo mũthemba wa cangi nĩ waru ĩrĩ ũkũria mũhũthũ mũno, tondũ mũthemba wa cangi nĩ ĩkũraga na ihenya mũno na nĩ ĩrutaga nguha na ihenya mũno. Nĩ kuga harĩ arĩmi aingĩ arĩa mendaga kwenja waru makaiga store, mũthemba wa cangi ti ĩmwe yacio. Thĩinĩ wa mũthemba wa Arika nayo ũngĩmĩenja ta ũmũthĩ no ĩnine mĩeri ta 3 ĩtarĩ yaruta nguha, na nĩ kuga atĩ mũthemba wayo nĩ mwega mũno, no naguo ũkũria waguo wĩ hinya mũno, tondũ no ũkĩwĩkĩre thĩ na ũkamera rĩrĩa mbura ĩrathira. Kwa njĩra nguhĩ ũkũria wa waru nĩ endete tĩri mwega, tĩri wĩna ũnoru ũrĩa hasa wa mũgũnda, na tĩri mũrĩme wega. Waru gũkũria gĩthomo kĩaguo nĩ kĩhũthũ mũno, tondũ ũndũ ũmwe mũgũnda waku warĩma no tigĩrĩre tĩri waku nĩ warĩmwo wega na iragita na hihi ũhũrwo na harũ, nĩgetha tĩri ũcio ũkorwo wĩ very soft. Rĩrĩa nguga tĩri soft nĩgetha rĩrĩa ũrĩthikĩrĩra waru waku, rĩrĩa ũrĩkinya nĩ ũhoro wa kũgĩa na gũtunguhia, ũkorwo wĩna njĩra hũthũ, ndũgagĩkorwo ningĩ wĩna stress, tĩri mũnyitanu. Ũhandi wa waru tũhandaga buti 3 kuma raini na raini. Waru ũrĩa ũraihaga ta waru ũyũ twĩnaguo wa cangi, wahanda buti 3 no ũhande na fertilizer either ya DAP kana NPK. Onokorwo nĩ tũkoretwo tũkĩra arĩmi NPK nĩ njega, tondũ ndĩgũgwĩkĩrĩra ndĩgũgũthũkĩria tĩri waku, nĩ ũgũikara ũrĩ mwega. Wekĩra fertilizer nĩ wega ũmenye fertilizer nĩ njega na nĩ thumu. Nĩ kuga waita fertilizer yaku mĩtaro, kũngĩgakorwo kwĩna riũa toguo mũthenya wa mũthĩ kwĩna riũa, no nginya ũtukanie fertilizer yaku na tĩri, na nĩgetha ũthiĩ wĩigĩrĩire mbegũ yaku o ĩmwe thĩinĩ wa raini. Maita maingĩ arĩmi nĩ mendete wĩra wa kũhenyũka, na maita maingĩ nĩ tugaga waru waku no wega kũwĩkĩra ũtiganu wa buti 1, kana hihi ĩngĩkorwo ti buti 1 sentimita 45. Waigĩrĩra waru yaku nĩ wega ũtigĩrĩre waru yaku maitho kana nguha yaku ũmĩroretie na igũrũ, na ũgagĩtigĩrĩra nĩ wamĩka atĩ wega, nĩ wamĩigĩrĩra wega ũtarĩ na ihenya mũno, tondũ arĩmi nĩ mendete horo wa ihenya mũno. Na thĩinĩ wa mĩigĩrĩra nĩ gũcoka ũmĩkunĩke kana wĩkĩre ka molding kanini ka waru ga tĩri. Ka molding rĩrĩa nguga molding nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩ nĩ kũragĩa ũrugarĩ mũnene mũno. Warega gũkunĩka waru waku wega, kũgĩa na riũa ta rĩa wiki 1 rĩrĩ rĩkoretwo rĩkuo, waru waku nĩ ũgũtogota, na nĩ wakorwo ũgĩeterera waru waku gũtogota, nĩ kuga atĩ nĩ kũhĩa nĩ riũa. Na nĩgetha waru waku immediately wa wĩigĩrĩra, Ngai angĩteithia, tondũ waru ĩno ũguo handĩte ndĩmĩkũrĩtie na mbura, nĩ kuga ũmĩtukanĩtie fertilizer ũguo, nĩ kuga waru ĩyo yaku no ĩkorwo ĩkĩmera thutha wa ciumia 2 kinya mweri 1. Waru yaku yamera nĩ ũkwanjĩria gũcemania o ta ũrĩa ngũgwetete thĩinĩ wa mboga. Waru nĩ ĩrĩ thũ nyingĩ, na thũ ĩmwe ya waru nĩ kĩgunyũ. Kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo cutworm. Cutworm nĩ kĩgunyũ kĩendete gũikara handũ harĩa hanoru wega, hena humus, hena mahuti wega, nĩ kuga na hena tũmaĩ tũnini. Nĩ kuga mũgũnda waku rĩrĩa ũhana ta mũgũnda ũyũ ndĩnaguo, nĩ kĩgunyũ nĩ gĩkoragwo kĩingĩ mũno cutworm. Wahũra kĩgunyũ gĩaku, ndũgeterere kĩgunyũ gĩaku kĩanjĩrĩrie kũrenga, no ũhũre mbere na no ũhũre rĩrĩa waru waku ũrĩanjĩrĩria kũmera. Waru waku wamera, program cia mboga na program cia waru no hakuhĩ imwe, tondũ thĩinĩ wa waru arĩmi nĩ moĩ atĩ nĩ tugaga nĩ gũkoragwo na heho ĩrĩa ĩcinaga, ĩyo nĩyo mbaa, nĩyo ĩrĩa tugaga early bright and late bright. Nĩ wega kawaru gaku kathĩgĩrĩria kũmera, wanjĩrĩrie gũkahũra ndawa ya kũgirĩrĩria heho, ĩrĩa ta itũra rĩrĩ ndĩ haha tũrũgamĩte nĩ itũra rĩrĩ heho mũno. No ũngĩhũra ndawa yaku wega, ũhũre kahora kahora ũtarĩ na ihenya, ũmĩhũre thĩinĩ wa mweri wa kũmera wega, ũcoke ũmĩrũmĩrĩre mweri wa 2
atana interval iria ngugite mweri wa mbere interval ya thikũ 7 mweri wa kerĩ interval ya thikũ 10 na mweri wa gatatũ ũrĩa wa kurigĩrĩria thikũ 15 ũmũthĩ nĩguo tũkwanjĩrĩria program ya kũhũra waru ũyũ interval ya thĩinĩ wa mweri ũmwe maita merĩ. Waru ũyũ ũngĩũrora nĩ ũkwĩra nĩ wĩitĩte kĩro na waru ũyũ ũngĩũrora ũtigarĩtio o hanini gũcokia maĩ na thĩ na ũtigarĩtie hanini mũno ũkorwo wĩ thoko. Nĩ kuga he waru ũyũ tũrũgamĩte harĩ guo kuma mweri 15 mweri wa 7 nĩ ũgakorwo ũrĩ thoko ũrĩa tũrakorwo tũgĩcirĩria nĩ tũkawendia thĩinĩ wa kahinda ka mweri ũmwe kinya mĩeri 2. Rĩrĩa nguga ũhoro wa mweri ũmwe na mĩeri 2 gĩthaka gĩa gũkombora no nginya nawe ũkĩhũthĩre wega. Rĩrĩa nguga mweri ũmwe kinya mweri 2 nĩ kuga by mweri wa 8 na mweri wa 9 na nĩgetha mũrĩmi ũkorwo program yaku ũthondekete angĩkorwo ngakorwo ngĩtanya mbura ngorwo thĩinĩ wa mweri wa 9 njetereire mbura ya mwere ĩrĩa yanjagia mweri wa 10 gũthiĩ na igũrũ. Waru naguo nĩ wendete ona wa ũhanda tũcoke harĩa mĩtaro-inĩ nĩ wekĩra fertilizer no ngĩkorwo matũra marĩa ũrĩ kana mũgũnda waku nĩ wathimwo na woneka ndũrĩ na fertility ndũrĩ na irio njiganu nĩ wega gwĩkĩra thumu mũhĩu wega, thumu wa ng'ombe, thumu wa mbũri kana ona thumu wa ngũkũ. No nĩ wega ũtore ahutirie fertilizer atĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩothe gĩtagwo thumu kĩndũ kĩrarugana nĩ poison harĩ mũmera waku. Nĩ kuga nĩ wega ũtigĩrĩre nĩ wekĩra mĩtaro na nĩ wekĩra mĩtaro yaku na nĩ weka atĩ wega. Thĩinĩ wa waru ũrĩmi wa waru arĩmi nĩ ũmwe wa morĩmi marĩa onamo makoretwo na mathĩna mamwe ma waru nĩ gũkorwo nĩ gũkoretwo na mĩrimũ mĩingĩ. Twatonya mũgũnda ũyũ wakwa hena ga section kanini kahutĩtio nĩ mũrimũ wa wilting. Mũrimũ wa wilting nĩ mũrimũ ũrĩa wa waru kũhoherera na mũrimũ wa waru kũhoherera umanaga kũringana na harĩa mũndũ arutĩte mbegũ yake. Ndingĩahotire gũthiĩ gwa kari tondũ gĩthaka gĩkĩ kĩarĩ kĩnene na ndiahotete kwĩharĩria wega, no nĩ wega kwa advice arĩmi atĩ wakinya nĩ wa plan kũhanda no to nginya ũhande gĩthaka gĩothe hĩndĩ ĩmwe, no ũgĩe na kũgĩa na ga section kanini ka seed production na nĩgetha ũgĩe na waru mũthuranĩre wega ũrĩa wathiĩ kari ya gũkũ gwitũ Tigoni mena variety ici ciothe na wathi nĩ megũkwenderia gakũnia ũcoke ũkahande wega na nĩgetha kĩmera kĩu kĩngĩ ũkorwo ũrĩ na mbegũ njega. Nĩ kuga rĩu niĩ changamoto ĩrĩa ndĩnayo nini nĩ kuga atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũtonya ũrĩmi-inĩ wa seed production iria ndĩrakorwo ngĩtanya iria ngakorwo ngĩhanda next year. Nĩ kuga waru ũyũ ũguo nĩ ndĩrageria ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtunguha wothe hamwe na nĩgetha ngorwo ĩtarĩ na mbegũ nyingĩ. Nĩ tũracokia ngatho mũno kũrĩ Bwana Kahare kuma itũra rĩa Gesha Kabuku nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũtwara mũgũnda gwaku na nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe watũthomithia. Na nĩ njũĩ o ta ũrĩa naniĩ ndĩrerirĩria waru ĩyo ona gũtuĩka nĩ ndĩramĩrĩire ndĩraigua ĩ njega mũno, noguo mũrĩmi ũcio wĩ thĩinĩ wa Utugi Television arerirĩria kũrĩma waru ĩyo. Bwana Kahare aratwĩrire atĩ harĩ ĩka araruta ngunia 20 cia waru. Ndiũĩ kana nĩ arĩmĩte wega kana hihi no atigĩtie kuongongerera kũringana na ũtaaramu ũrĩa wĩnaguo, na no twende gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũcagũra mbegũ njega toguo mũthuri ũcio acagũrĩte, ũrĩa tũkũhuhĩra ndawa, ũrĩa tũkũrĩmĩra na ũrĩa tũkũgetha na tũige waru wega ĩtegũthũka. Mũrĩmi no nyende wĩtĩkĩre tũikorwo hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya Kilimo Plus nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo, na nĩgetha Bwana Ndĩritũ wa Mwangi kana Mwangi wa Ndĩritũ atũtemere marĩa hihi mũthuri ti Kahare atekĩte ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha tũrĩme ũrĩmi mũkinyanĩru, kana tiguo? Nĩguo tũkuga atĩrĩrĩ, o mũndũ auga nĩ arutĩte wake harĩa akinyĩtie, no thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene bũrũri-inĩ ũyũ mũno nĩ atĩ andũ nĩ mathomaga maũndũ mangĩ mothe, arĩa marathondeka kompiuta magathoma ũhoro wa gũthondeka kompiuta, mamekaniki magatũra thukuru mathoma ũhoro wa gũthondeka ngari,
akorwo mabundi ma mbaũ magatũra thukuru mathoma ũhoro wa mbaũ no mũrĩmi wamuũria kana nĩ athomete ũhoro wa kũrĩma kwĩra ndĩroririe ng'ania anjĩra onake nĩ ekaga guo ona ndĩrauga noguo gwĩka atĩa rĩu nĩ rĩkinya rĩa mbere rĩa mũrĩmi kũgwa nĩ tondũ gwĩkaga maũndũ marĩa ũtoĩ ũrĩa mabatiĩ gwĩkwo na hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mwarimũ nĩ athiaga kĩrathi kwamba gũthoma nĩgetha agũthomithie rĩ kwa akĩenda kũmenya makinya marĩa mageragwo na rĩu mabuku-inĩ maya tũkuaga nĩmo maragia ũhoro wa makinya macio nĩmo tũkuaga ta rĩu ũmũthĩ twario tu ũhoro wa mbegũ harĩ ũhoro wa tĩri harĩ ũhoro wa maĩ harĩ ũhoro wa fertilizer harĩ ũhoro wa mĩrimũ harĩ ũhoro wa tũtambi na we mwenyewe maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtungata mĩmera ĩyo yaku nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhota gũkorwo ĩ mĩega nĩo na gĩthũngũ andũ moiga husbandry practices rĩu angĩkorwo maũndũ macio ndũkũmeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o mao morĩiguaga mũndũ nĩ arĩmaga no we nĩ ng'ano ũrĩiguaga we ti kũrĩma ũrĩrĩmaga we nĩ gũthikĩrĩria ũrĩthikagĩria mĩheo ya atĩ andũ nĩ marĩmaga ona ũkauga wĩ mũrĩmi no worio ũrĩmĩte kĩ nĩ ũraigua thoni kuonania nĩ tondũ maciaro maku matironania njĩra ĩyo nene na gĩkĩro kĩa igũrũ atĩ nĩ ũrĩmĩte oma o ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Ũguo tũgũthiĩ na mbere tabarĩra ĩno tũtarĩrie mũrĩmi makinya marĩa abatiĩ kũbuata nĩgetha hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa arauga nĩ ararĩma onake agĩtĩaga nĩ maciaro make. Thank you. Na nikio tũrakũheana gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Utugi Television. Ĩno nĩ television yaku we mũrĩmi ĩrakũrehera ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na njĩra ya kahora kahora tũgũtemagĩra marĩa mega wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ĩtĩkĩra kũnjarĩria na njĩra ya SMS tũrahũthĩra 22294 22294 kana ũtũme email kũrĩ info@utugitv.co.ke info@utugitv.co.ke kana no twandĩkĩre na njĩra ya Facebook ũthiĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook ũcarie Utugi TV official page na ũpost kĩũria gĩaku nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria nĩ ũndũ wa kũmenyerera mathaa na nĩ ũndũ wa kũbacĩrĩra mathaa tabarĩra ĩno ya waru no ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũthenya ũngĩ tũkwanjĩrĩria gũthondeka tabarĩra cia Kilimo Plus nĩgetha tũkũthomithie ũrĩmi mũkinyanĩru wa waru handũ-inĩ ha arĩa mabangĩte na arĩa mathomete nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno arĩa twĩtaga researchers arĩa mekaga production na arĩa othe matũmĩte tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre ndagĩka ĩno niĩ njĩtagwo Gathoni wa Mucomba ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ nyendagia mahinda mangĩ ũrĩme gũkũmia bye bye.